Cuba.
no muthe twambiriria na style igina deadly sana. Imagine twambiriria muthe na our legend maito twendete muno makiria Wangari wa Kambera umuthe tugire mugaga ngatukaga Mark George agamba agathigitha akaka Kambeka twauga reke umuthe twambiriria na muini. Karibu sana thiino wa Inoro TV ora tuthikire gwaku muci thiino wa Inoro FM uri mugithi ni mugithi na ni mugithi wa Friday ni jitagwo Joy wa Macharia. Karibu sana thiini wa mugithi jitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Eni. Ule ndutirio ri mungai. How are you? Long time no see. Ni chonjo. Maito no no ria arigithia rebo. Ithuna tutirenda ku interrupt ati handu aka. Asa ni athi na mbere. Ithuna no kire tukumerera ni ati twina mbeca cia Mpesa maisha. Na turakunegereria ngiri 50 na draw yo muthe iragutindika thiini wa draw ya rucio ya milioni 2 na ya Sunday ya 1.5 million. Ithuĩ no gukwira uguo twambiriria rwimbo turathi nginya mwisho muthe ati guthigitha ngaki nona maundu macio tutirahutiriria muno thiini wa paybill number ya Mpesa maisha ya 5241 account name ukandika kiugo Inoro na no ciringi 100 peke yake ukorwo ukihotanira ciringi 50,000 50,000 na togo bika togo mundu gwitwa DJ Mark George akwira paybill number please ni 5251 count name reto Inoro besha wikire nigera turakuhe ngiri 50 na tukumugorera ino andru maito we mwega ndi mwega muno Joy. Hey, thank you so much for coming. Nitwakena muno nigukuona. Na ithu tutira gutera mahinda twina my sister ha thondi mwina ni murika wako kwaja ne. Nima. Mwetwana twakwa. Karibu sana. Asante. Tubira webo. Atakiri udungi. Gutiri udungi. Akiri kyo tukire. Ne gutiri udungi. Atiri udungi. Na kama my sister gakigaithikire hau. Kaithite gaitugeithe. Ndi mwega muno. Na ndona mera witagwo ati. Njitagwo Shiro wa Kambera. Uyu niwe mukuru. Ba, we ni mami na ona wita mukuru ki uyu. Riu niki uyu. Mami, mamu. We. Timu tende sana. Maitoka hawa ni wana tutongoria drumu yo muthi. Thank you so much. All right.
maisha rika ni tuwako na gari ya pepe na namba. Lady wa pepe namba ya 525241. Uwekire kuwa. Aiko tuwekire kuwa no shida ne. Kama una virita, tado tire gaire que ata koma gaera, madami dia kinya mare dia gaine go koradima. Ide bona le mama na ke ore ke na maendeire, ne toka gaika gano do age do mogake. Ide bona le mama na ke ore ke na maendeire, ne toka gaika gano do age do mogake. Nei go virita. Come on! I get it!
keria na muthuri wa mikawe na manu kawene atua moto kero tari ndugu kwa profession Recha unasikia ukiwa pale siendele kwa mama na kawanyina bigo tugumu natonya utayurua mwana tugumu erethanio keria na muthuri wa mikawe na manu mukawene atua moto kero tari ndugu kwa pero kuona sana ili wote brand mtindo wa mtambo kwa mama family na kuingia kwa mama Facebook live tupate watu 2-3 asante sana wewe shaba Retina mama jaza mnamko Alex kuja kuona sana pia basi muone kwa YouTube ambisha zali simama na imesha kusema ni sana tiapi muone kina kuona sana Retina mama thank you so much Johnson, Belly Yams the one. Come sana. Ndio ndio
ukirio rimu utire mundu memugi hari mutumia
Gakona ndio dana na gyogera gwane ni koisha. Mami, Jeri kakore anake. Mami, Jeri kakore anake. Kabuna kuona sana kwa mwana wanjeri ya kama makaria kabu. Sister Jamokat, Sister Jamoma ngoma kerenya. Alijama. Ikaanza kuna kuona sana baba yao. Alijama hicho. Ndio wandato. Mami to kwa domenye. Ingena ke doge kwa oge pia na puto ge diabata. Na baba ito gore ke dia na panchero. Magera ikai mona maya makinye goke. Cheza. Kibro. Reino warambasha maisha ni drama na maisha. Reino warambasha maisha ni drama na namba ya 525241. Akaanza mwandekere to inoro. Hapo ndo kuingira thaisi. Awushinde. Na wikirire tene wa maito. Gerera maita. Kali. Maisha mwanani. Ahora igual haya chahi. Yai video amani. Na pasta sana. Kemo dode kwale. Kemo dode ke. Kwata. Neniosia. Angane daka. Neniosia. Demo dode ke. Neniosia. Angane daka. Neniosia. Demo dode ke. Mitidida. Acha mchanganyishiwe sasa, Ile kewayoha, yatokorogia tumu, okira na karati, ohamwe na karati, wanerie siere, wethiene wayoha, kinyaro sinetene, yoha ore age. Simama. Akarene dapa. Aterere, ni unatuhenia. Kiko. Ndenda mucokere mwena ciro hatari na beats hau haiho atuthie. Ukirwara ihoha. Gitokorogia tumu, okireta karati, ohamwe na karati, wanerie siere, wethiene wayoha, kinyaro sinetene, yoha ore age. Neniosia, wangarene daka, wai neniosia, demododeke. Neniosia, wangarene daka, wai neniosia, demododeke. Tire dawa cia maheni joy. Nĩ cia matheri. Karati sana. Atu watibiwe. Mitidida. Twende. Ũkĩrora malaria, ndũgathumbũra mũno, mahuti mathagai na mahuti manathi. Wanjirũ areni, gĩtugwa na mũgai, gĩtũmũra gĩathu, ũhihinywo hone. Neniosia, wangarene daka, woi, neniosia, ndĩmũthondeke. Neniosia, wangarene daka, woi, neniosia, ndĩmũthondeke. Hawa daktari wakale wakapera. Atu watibiwe. Iyo keigua koira ngoro, ndago cia marenge, matarĩ makũrũ, camũkio nyue. Ũkeigua koira ngoro, ndago cia marenge, matarĩ makũrũ, camũkio nyue. No thime rita igĩrĩ, ũnyue ngirathi ĩmwe, ũnyue maita matatũ, nginya thikũ ithano. Cokera rĩngĩ hau. Hakuigwe Ũkeigua koira ngoro,
Chamuki onywe no thimeri taigere onywe ngirathi imwe onywe maita matatu nginya thiko ithano Sapona tuone Eniecio Ekia kane kerwaru koira koro akiaga koro nye mwerwaru uyu ila maita matatu gocokera Amena gudugu morere Kwamoto mugima Kwamuraga pepe Itale nguru Chamukienda geka Mirongo irinyue Narekera oke Kirathi imwe Neni ucio Wakare ni ndaka Neni ucio Ndimũthondeke Neni ucio Wakare ni ndaka Neni ucio Ndimũthondeke Swaga Ina mathugumo rĩrĩ Amebea athuguma Acanisia njĩra Amena gũthuguma rĩrĩ Kwamoto mũgima Ayambura mbembe Itarĩ ngũrũ Chamukienda gĩka Mĩrongo ĩrĩnyue Naĩkĩra ũngĩ Ngirathi ĩmwe Neni ucio Wakare ni ndaka Neni ucio Ndimũthondeke Neni ucio Wakare ni ndaka Neni ucio Ndimũthondeke Aye Mohana pio Taimachini Gũtirĩ cindano Gũtirĩ kũmeria ngoro No kũnyua tu Akũnyua tu Kirathi Iko cigana narĩ Okay, hanera Mima Tekie kana urege nowe wakwa Otare kumagutene bairo cigana Tũtanelege nĩ wathũkirie kĩroko Ikamaga mũrata nĩ meciria Kĩũria tũkana narĩ mũrata wa ngoro Ũninĩre ciaga gũcicia wendo Ũninĩre ciaga gũcicia wendo Ai Brian Oh mama Shower Show Llega onde não concura Waira kako Mwendo anati maheni Saidekera tate na eka nidaine Edena neti na weduti ya waka Kurare neige maroketio hikine Uterarera negwa mekere uira mutheru Atore wakwa na niende waku kiume Atore wakwa na niende waku kiume Swaga Ay Okay Tataimana na ngea gĩthiĩ gũkama Gathiĩ na nyunjure wa ikũmbĩ Nakwĩragara ndatema ihenya ndoka Gatũkũtiĩte mũndũ no nginya njũke Ũrata nĩkĩo ndoka tuonane ngajairire Nĩkĩo ndoka tuonane ngajairire Mworagia mbere Mera, que ni me que uge a
kĩrĩa kĩona nawe mũthĩ reke ngũrũmĩrĩre wechao maica makwa ndĩage kĩrĩa ona maica makwa ndĩage kĩrĩa ona nĩ waigua njaũ wĩkĩre nĩma Maige Wanjiru namuona sana kwa maana Mombasa. Amiri toria tongire tia opa. Ataimana na ke agethie okama. Athiroka na nyuture waikombe. Emera maranda tamaria nyandoka. Andoko tiete modana kinyajoke murata nikiandoka tuonane kajairire nikiandoka tuonane kajairire Bwana ni Wainoro TV unatofikiria kwa bwana Wainoro FM. Thank you so much on Mwangithi Wainoro ukore haira kumadha ya nandudu mwamotana baito Hiroshigana madame agende wathukiria kiongo ikamaga muratane meshiria kiuria tukana ndari murata wakoro udinera ciaga gũcicia wendo udinera ciaga gũcicia wendo Jotigarĩtie na gĩkandi nĩgetha ngorwo kĩandĩra mũhotani wa Rembesha Maisha wa Maitũ tekera na ihenya ũrori gũkorwo ũkĩongerera ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ndĩrũ wongerera maita merĩ kana matatũ thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 akaunti nĩ mũrĩtwa Ithoro Mbeca wĩkĩre na igana ongerera gatigia nĩ gĩnyendere mũhotani ĩririkana Adamu menawa araitunda makaigatwo mũgũnda agakĩrwo ndĩkairũmĩrĩra kĩu gĩaku ũrĩa gĩkĩrĩa kĩona woina mũthĩ reke ngũrũmĩrĩre maica makwa ndĩage kĩrĩa ona maica makwa ndĩage kĩrĩa ona aiye au ningetomora Tende moise okarumu ya kwa makarangera iteta bisha kungore kegireka oi kedo ko maserere amorani atagata ndo akeketata goko etago wakale wakabera goko ne kwa Inooro TV wera tuthikiriria kuria mwena wa Inooro FM tune cha Omode kalele Ulukase maniana veo kota kobana iya Tango maya marigo kana irio siangimo Watigana tiana kegorara Kana ne wamberia kaino kangerera Oi kendo ako Atagatiana ndo
ngũkũ. Yatago Wangari wa Kambera gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Kwara tũthikĩrĩria gwaku mũciĩ mwena wa Inooro FM. Tũnyitirwo nĩ cohi wa itha Bethi na mũndũ gwĩtwo Godron. Thank you. Wacemania nawe ũmbĩ makũrathagia matumba ya marigũ kana irio cia kimo. Watigana tigane kĩhũthũraga kana nĩ wambĩrĩria ngainũka ngĩrĩraga. Oi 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 kendo hakwa rererererere monyandi wendaga ciana ndũgakeke ta ngũkũ. Nĩwaigua chaĩ wa macani korera Come on. Ukira jetereire no kiugo kĩa mũthia ũra ũtherie maithori akiri nogoke ona yokanio macenjagio nginya ekera kĩrĩa ndĩrenda taitonia oi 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 kĩndũ wakwa rererererere monyandi wendaga ciana ndũgakeke ta ngũkũ. Ũmũthĩ nĩ niĩ njũkire mũranci gũkũ. Sana, Yatago Wangari wa Kambera. Unaona kinya nimeranjitwa. Mama Chaka. Arenda atorio ni. Sha. Atorio mwezi. Ay. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Mwagoto ũyũ no wonire gũkũ. Ciatagwo. Twende. oi ndinaro kwano riro tigokora waigua nĩ kũyũyũ wakaga Francesi aigua Kenya othe mũigue kweri titherũ wenda wĩruo kwĩ mũigua wĩ wa kaiyama ũkĩhũne cotigagwo na mũrarako oi arehe mũndũ hutĩtie gĩciga gwachĩro ciake Ngai ũcio nĩe Sikiliza. Oi wakaiyoga ũkagũta cotigagwo na mũrarako nĩ harĩ mũndũ hutĩtie gĩciga gwatĩro. Mũndũ ũcio ti mũndũ ũngĩ. Twende. Ndatigia nini kwanĩra mũhotani. Ruaga mathuri nĩ rũnene gũkĩra rũrĩa ũiguaga mathaa 18 tũtwetereire tũgĩe mwana tũkũngũiye agũciara ũkaigua mwana ũcio ndĩera ũkĩigua mũthuri guo nyendetie wendo waku ũiguaga ũru nĩkĩo kũria wĩna ruo wanyonete kũ wanyonete ũtukũ Siatraman. Sikiliza. Kuiwaga aweleni wetore doni wendaga mũrũme kĩahinya oya gũcanũko kĩona wega no irumi noreke ngwĩre kwaria mamuonete ũtukũ ũkamũthenya wone ngwacĩ yake gwĩkĩra Putin
Wote. Haya. Kung fu. Agua. Kung fu. Leo sina maneno mingi, omwone mogi. Leta. Sha. Wakarida. Tune. Sha. Ay. Sha. Atame. Washiro. Joy. Bogotá vamos a hacer aquí de papá de yo cari poco. Agua. Agua. Ay. Ah, que ya no. Hago tierra locales. Vamos aquí. La toca ya cabrones. Juli. Congratulations.
gakaya mai. Ona karare koraya ide watwana toa kwa koua thire nangoka. Ona karare koraya ide watwana toa kwa koua thire nangoka ndemorira. Kamadena kanaka muenda nakake ngongo kare kake ngongo kore madani tege sila isi kare wateki musereine anakara kara Nairobi kana mabada koua dire nango anakara kara Nairobi kana mabada koua dire nango kande morira shuma. Mama Danpaki, kuna hiyo, kuna tena, na babake pia. Aiwani yuanesi yao, keitani mabada na jihuaga kuingia raisi. Kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu, Fatuma kwa Hamisi. Hata kama ulia Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulia Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Unataka kugane kwa nini? Niko kwenda kuga. Mambo bado. Nitwani. Hiyo ni kiojo. Iwe, nitwani no horo. Biogeithia mashabiki ma Inoro TV na Inoro FM aria maraguthikiria mwena wa Inoro FM o mageithio othe. Thank you so much. Mashabiki makwa othe aria muranjirorera, aciari, arata, andu othe aria mari Kenya na aria me diaspora, ni ndamugeithia inyuothe muno makiria mwambiririo ni Njau wa Kiharo Technical College, mucokereirwo ni a Kariri Jama, mucokereirwo ni a Gugatia. Ni aiki muno mari kuria nja ya bururi na aria mari guku tondu andu othe ni twana twakwa tucucu twakwa ndimwendete muno, mashabiki akwa muno na ndimwendete makiria muno. Na aria othe me kuria mwena wa Karatina rucio twi na inyui bumper to bumper ngogoyo uguo ni tugakorwo na inyui kuria Karatina kuria Aberdare. Na nindakena muno agikorwo ni mwanjirorera wega na nindamaka muno tondu nguga ni hindi ndirambia ndio ku finish kumaro. No we ku finish kumaro ne kuga ati ningiragwo ni kana gakwa getagwo Sean Njau kanjiraga finish kumaro chocho iyo ni kumanda ureciria ndiwe ati ni kumanda iwe ndio iborerauga ati kuma ti kumanda andu nageithia kana kau no ahitia mwe ndu nakageithia ndikageithia Sean Njau mwena mamu wanyu Nyambura muri okuria Kamwangi mutikegeithie muno kuria hakuhi na Sanfari. Twakena. Thank you. O ne kiesi rararega kugeithania. Shiru ukahaha giki nikio kianduira mutumia. Ndamugeithia muno mafanza itu othe haria othe mwaruma. Nyambe ngeithania kundu gwitagwo Saramaba haria 87 Uthiru 87 ngeithie Gacendi ngeithie Shuku wa Kinyanjui na andu othe nginya Gacau wote na twana twakwa tuothe ndamugeithia na ndona mera witagwo Shiruwa Wangari wa Kambera Dr. 2 no na mahanaine ne to hanaine ni
Thank you muno mbere ndamageithia othe na njoke ngeithie muthuri wakwa Njau no nietikagiria njuke guku kuina na aciari akwa ndamugeithia maitu Bethi na Ngai witu amuhonie muno ari o hari akiandege my sister Wanjiku ari o kuria Ng'aru akwa Mwenje na Gitau na Maina na Kang'ara my brother othe nindamageithia na jeshi othe ya kuria kiandege pasi kuria matongoretio ni Kahiga muthuri ti wa kuria uria uroraga athuri akiama kuu bururi ucio na ndageithia chief wito Antonina na athuri aria tukoragwo nao akiama gwitu by the way ngoragwo ndi chief elder yes ni muthuri wa chief tiga nyumba 10 muthuri wa chief ari oraiguire ni turi heagwo musara sifu agitwarirwo macira ma ukoragwo hau ni ngoragwo ngimoria we urekire arafu kwanyu bangi ngamoria ni bangi moranyu ngagira kiboko makakorwo mathiete ta mwaki ni macira ta mariko mucobaga kuria gwa sifu kuria ri reke ngwire by the way athuri a sifu ni marutaga wira munene muno tondu ona sifu agakinyirwo ni kumenya uria kurathie kijiji ni ithu tukorwo tukimenya oko ni kuirwo nguku oko ni transformer irenda kuiyo maguta okoro ni andu aria imwana inyuire fangi by the way tariu imwana cia thiku ici inyuire fangi ginya turaigwa ta tukurira ginya cia thukuru mana na by the way ora kamera no wariri imwana ici tore kamera no inyue imwana ici na generation ino nini inyue ndamuthaitha mutigane na fangi tondu mwanya fangi tutikona ruciaro rwa rucio na fangi ndiri kundu itwaraga mundu na riu nyuo ciana munyuire ni ciana cia thukuru mukanywa fangi mukanywa dawa ndamuthaitha na njarerie ndiu kana president ni aigua Gikuyu ini president witu Ruto kani gutukania na Githugu tafadhali bwana Ruto nimekuomba mimi naitwa Wangari wa Kabera mwanamuziki wa Kenya hii yetu na kuna ile watoto wamekunywa bangi sana wachana na pombe sasa bangi iko mingi sana watoto wa shule wanakunywa sasa sisi kama mimi ni chief elder tumejaribu machifu wamejaribu sasa igiria kati lete ile jeshi yote sasa kwanza tumalize hiyo bangi ya kunywa na watoto wenye hajui wanaelekea wapi ama wanarudi wapi nimekuomba kwa heshima kubwa. Wow. Mark George. Watu wache vindukulu. Watu wache bangi. Wache vindukulu. Ni kwenda kure maituka udo. Andu makugeithĩtie muno Wangari. Judy Robin akugeithia muno Freddy Jogona. Ndakora gukuru ne mafaya emoji. Uko marauga obu theri. Mundu ungi witagwo Maina Two Bros ginya Karaja wa Mesivi. Kariz mwena wa Karize wa kwetu na Mantosh wa Mutwago Wainaina mwena wa Kasarani. Ginya Mrs. Wamwere koigi Wamwere yakoithia muno Masika Brakabra emwana wa Zimmerman OCPD Kariuki Jega na Sharon mtoto wa mama ona daktari Kamau wa Lanet nasema maze uko juu sana asante sana niko juu sana juu ya Inoro na daktari wetu mheshimiwa sijui anaitwa nini anaitwa SK Macharia tunampenda sana kabisa. Na salimike mahali yako ndio na first lady wasalimike sana na tunawapenda sana. Thank you. Wow. Ni ugwa Mark George. No kugo horoi. Turenda riri. Timu ino no nginya umuthi magaithanie matirega kugeithania o maitu ari o hau. Ndagike mwemwe na gutire kugeithania ni ritwa uguo. Enjoy. Ini. Tago kama wa esta. Geithia na twina ya. Geithania kuria Gatanga na Juja jeshi yothe ya hau ha. Juja Kwalos. Kwalos ya mitambo-ini muno na family yake. Thank you muno haria. Jitagwo Ken Geithania kuria gwitu oya mugithike muno na jeshi yothe ya Kawa West ndamugeithia. Thank you muno Timoni. Yes Joy. Yes. Timo Esther. Ndageithia mafans makwa mothe ma Timo. Ndageithia Kimu Mombasa na tugeithirie wa tene na Aizo. Asante sana na ndu gwitu Gatanga. Thank you. Ke mundu gwitu Ken wa keyboard. Tony. Kureri wa Inoro TV. Njitagwo Tony kana Tony Pianist. Tony Pianist KE. Geithani gwitu runya sege andu etwo macani-ini na Mukarara na andu ya Kenyatta Road na Juja. Na Timo wa Kinanda ithika sana.
basi maitu hena muma na ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte timu ĩno yothe ũrona gũkũ ĩgũkĩte nĩ ũndũ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM tuma mwena wa cameras tuma na Brio kana Brayo tuma na Alidi na tuma na Jim Donzea haya tuma na mũndũ wĩtagwo Kiprono ni wewe haha ugo ndio asante. Ndio ucio. Okay. Mũndũ gwĩtwo Regina ri akoragwo ari director akoragwo mwena ũrĩa ũngĩ. Okay. Na Tornado. Na Wamwita atia? Tornado. Etagwo Jornato. Etagwo Jonato. No mwite Jornato na Jonato. Akoragwo agiteithĩrĩria producer witũ. Na mama na mwanake ũngĩ wĩtagwo Andy megũteithagĩria producer witũ twendete mũno wĩtagwo Alice. Thank you. Ũrĩa ũrĩ harĩ ũguo. Asante. Na nĩtũmwendete mũno. Githĩ ndonanĩka mũtumia mwega mũno. Ndona nĩ makena mũno ona ndakena nĩ mekũinaga. Na ũrĩa ũgũgĩtũma ũndorire ũthiũ na tũthakarie tagwo Mwapoa. Mwapoa. Okay. Marito mangi ni marito tato na andu. Na nitukoona kairitu kagetagwo Nelly no muthi gatiuma kuo. Okay. Niko gatanyitagira mwena wa TikTok live. Thank you. Niko ria mugithi at Inoro TV TikTok. Asante. Twakena muno. Na ni ngatho cia mwanya ni cia kujoy. Ni undu wa kuririkana maitu tondu to uguo na kuririkana uri okuria mbembe-ini na mboco-ini to uguo Ngai witũ akurathime na guturia guku na wike maundu mega tondu ni tukenaga muno ona mnijue maitu witu ndakomete ria ndimwirire ni gutherera agwire ndikoma kau kairetu kainagia no wende wajinda umuthi kuinia na ndinda makijoji tukirikiria tondu nitukuga baire kamwira turikiririe turamba kurikina rumwe rwa maitu tucoke bereki matuthakire climax ithu tusinde na wangari umuthi ku dance ai ni umuthi wa kejinda ndarigo kakurathia atia karikie na maitu akihona na ihenya muno maitu ni ekuhona makijoji ni kurikiria mwena ucio muthikiriria ni thengio muno gukorwo hamwe na ithuĩ utuku umuthi thiini wa mugithi rucio tugacemania Mombasa Village kuria Mombasa tuna Joy wa Macharia by the way aya mwe Mombasa titheru rucio kuria gicwa-ini Mombasa Village na mwathie George mwathie kuu ri mukangeithiria muthuri ugwitwo uria kuria Mombasa Village Macharia umugeithie muno no mwire ni ikarite muno ajete na ihenya na thiini wa tabarira ya Inoro FM yes rucio-ini kuma thaa 4 tugacemania tabarira ya mwigariko live tuna Njuguna wa Wairimu na wagithio ni cikwa Canada njitagwo DJ Mark George Msabire na ni mwingine wewe Ginya next Friday ni njitagwo Joy wa Macharia tucemania nawe thiini wa mutambo wa Inoro FM muthenya wa Monday kuma thaa 9 nginyagia thaa 1 cia hwaini tukwendete muno tukwiraga tigani we mwiroreri wa Inoro TV tigani we uthikagiriria mwena wa Inoro FM tutingire hana nikio tukwendete muno tukagutia tukakurehera ma legend muthenya wa Friday turikaga uguo tukakurehera upcoming neno ngi tukakurehera aya twendete muno makiria aria mainite hau gavere na makarumia ngumo nene muno makiria till next Friday twenda gucindana riu na maitu wi What's he done? Okamana ndumeiria nigogera ira ciana ikona gia kwihaka wambareru na raiti mokerenyaga nyukwana maito warugero ndukanyime nigogera
ira nĩtũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka